Mihango ni irugamite kwa ihinda haha macemaniro-ini ma barabara ya bypass Ruiru onjoria aria maigite biacara ciao muthiururuko-ini uyu uria kuringana nao marauga wagirirwo gukorwo ukiramatwo ni ruhonge rwa kuramata barabara nene guku bururi-ini Kenya makiuga ni mahetwo marua ma guthamio no nginyagia riu matire maraheo ihinda ria gukorwo makiaraniria na uria uramathamia ono marua mahetwo na tondu thiko ni cithiunite na riria meritwo guthama gugakuhiriria riu maranegena makiuga ni marenda kuheo giikaro maranirie na aria mamaheire kurutira biacara ciao guku matanatharirio tondu turerwo twehere haha bypass twareheirwo marua magitumwo WhatsApp tutire twaheo handwritten letters turoria atiriri marua mandikitwo mweri 19 ithuĩ matukinyeire mweri 26 so turerwo tutare thiko nini ni Keni hatwehere maratwira twehere tuthie ku munagua horia biacara thi ni ithuĩ turathagatagio tondu turaigua kwina tycoon aroka guku atweherie nigetha ake mamoro guku na ni turaregana no ndu ucio ile point iko sisi si eti tunapinga maendeleo ya serikali. Ile tunakataa ni mtu mmoja kujinufaisha. Hao watu wote wako na watoto wangapi, watakula wapi? Ndio tajiri mmoja akuje tutawala hapa. Hatutakubali. Kenya kama hamtaki tuelewane na nyinyi, mtakuja 19 na mtatupata hapa. Aidha mtuue ama mtuache tufanye biashara. Asanteni. Thirikari itu yatupromisire gukiria kuinua ni biashara icio cia murimi munini so ni tungihoya ata aruti a wira a bypass thirikari itu ni tugeretie gukinyira aria matukuhiriirie MCA MP othe na magatwaga utuigua riu turehoya thirikari ya na rugongo thirikari nene itureherwo turore kana no ituteithie tutikaime bypass no tutiregete kuma bypass tondu bypass twerirwo ingitua kurehwo interchange na ni tugetikira ni kwao ni tukathenga no kwa ihinda riri modern kiosk reke tuikare na ici twi nacio tondu cio turahota guikara nacio. They just bring one tycoon to benefit at the expense of 1 million hustlers. Sisi tulichagua serikali ya hustler na tuna support serikali na serikali tusaidie. Tulichagua serikali ya Ruto na tunamsupport hata saa hii tikondo guothe guku gwakitwo tumahe handu kana onao matuonie ni hahihi mangienda tondu kiwanja ni turamenya wega muno ni gia thirikari tieti tutioyo uguo ni turamenya uguo no handu tuonete tu kamweke ga kurehe mutuki metha-ini na DCCI yagitwira ni aguturehera Kenha twaranirie no undu ucio umuremete nginya umuthi uyu ndari arahota gutwitira Kenha twaranirie no kuhotekeke gavana witu no tumwite handu haha koro no atuone na igwekiriro gitu muthenya wa umuthi ni oke ni gukorwo atiriri ithuĩ tũtirĩ na thĩna na kuhurana na miradi ya thirikari koro no oke aranirie na Kenha aya matuhe ihinda turute wira witu nigetha hindi ya thirikari gukorwo iri tayari kuruta wira wao na ithuĩ tugeka atia tugakorwo twibangite tumeherere na noguo tungihoya njĩtagwo Susan Maina. Riu marenda kuheo giikaro kia hamwe ni wathani wa matura guku makorwo makiguithania uria biacara ikurutika guku amwe magikorwo na guoya kuona uria bururi kana thirikari uria koragwo igikinyukia makinya mao mena guoya wa gutharirio nduka ciao kana kuria marutagira biacara ciao utuku na riu makauga marenda goikara thi maranirie niguo maheo ihinda ria kurutira wira guku muira hihi ruhonge ruu rwa kuramata barabara nene Kenya magakorwo na mubango wa gwaka barabara ya rieherero haha Ruiru iria nyitithanitie mwena wa guthie Thika Ruiru oro undu umwe na Kamakis handu-ini ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.